Arĩ icera-inĩ mwena wa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua oigĩte kĩhuhũkanio gĩa kĩriga kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rwa maguta atĩ nĩ ndama ya ngukumio ĩcoretwo ĩgakinyanĩra, na maabitha atatũ rũhonge-inĩ rũu arĩa merĩga gũikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria nĩ ngayũkano yeyumĩririe gatagatĩ kao na aramati a maguta akĩingĩria President Ruto gĩthigithigi-inĩ ĩno. Sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Starbex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Oho Gachagua ateterithitie maabitha acio atatũ magũrire maguta na njĩra ya thiri kũhetũkĩra mũbango wa G2G na makĩrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra kambuni ngũrani, na ũndũ ũrĩa Gachagua araiga ũtakenirie maabitha angĩ anene thirikari-inĩ. Ile watu maproxy ya Ruto, mtu anaitwa Jogu, mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine anaitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako ile tunakufanyia inaitwa G2G na wameuda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiye akaamua kuwashika kwa sababu ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaimbia na unajua mwizi hataki kuibiwa. Ciĩgiĩ kũheana na wandĩkithia wa ibandĩ cia bũrũri kũrĩ a Kenya, Gachagua oigĩte ibandĩ itireheana na njĩra nginyanĩru kũrĩa mũng'ethanĩro ũranyitwo mbaru. Mambo ya IDs tumepata habari ya kwamba vitambulisho haipeani area zile zinapinga William Ruto. Hapa Mlimani, Nakuru, Kisii, Kakamega, Pwani inachukuliwa tu kwao. Tunataka kumwambia Registrar of Persons, we'll have a meeting tomorrow. If you don't stop discrimination and issue IDs to everybody, we shall request Gen Zs to occupy your offices across the country. Oho akiuga we ndaretigĩra gũikio ngono thutha wa rũhonge rwa DCI kuuga nĩ rũrathikĩrĩria marĩa augĩte nĩguo kuona kana nĩ unĩte watho. Ukitaka kuja kushika sisi, mnajua pahali tunaishi, mnajua Wamunyoro, mnajua Karen, mnajua anywhere where we are. Please come and take us to where you want to take us. Don't threaten us. Usitishe sisi. Igũrũ rĩa ũguo Gachagua erĩte President Ruto atiga kaimana gũtũma athiriti yake kũruma na kũhaka President mũhuruku wĩra Uhuru Kenyatta kuona nĩ kũmũima gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, akĩmenereria kĩũndũ kĩu. Wewe hapana tukana kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Nimeambia hiyo vijana wanatukana Uhuru Kenyatta mkome. Uhuru Kenyatta hapana ya rika yenu. Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni kiongozi wetu ambaye amestaafu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo. Watu ya Gakoe